Uratwamukira imwe kwa imwe kuma mucii munene wa Nairobi. Ceceni ni Kameme TV, no uyu ni mutamburuko wa mohoro. Reke twambe twamukire maria mari thiini wa mohoro maitu hwaini uyu. Mamwe ma maria tukuhaririirie mutamburuko-ini wa mohoro. Mushimani wa jumano wa munene na munene no wetanite na munene no ora decide no egweta na no ategweta. Mihango ya gucokaniriria gicigo kia Mount Kenya kwambiriria muthenya wa rucio, President akiunanira njung'wa na atongoria gitaru giki. Gikundi kia nyanake gututhura ngui mucemanio-ini wa munini wa mutongoria wa bururi William Ruto mwena wa Bama guku Nairobi. Kiama kia Jubilee ni kirethugunda kuhamurithia atongoria a guthukio aria monetie kiama giki mugongo na kunyita mbaru miene ingi. Capital punishment will be reintroduced back in schools as long as it is properly used. Na Minister wa githomo kwendekithia gucoka kwa rucamio mathukuru-ini niguo kurunga mitugo ya arutwo. Ni mwihoko wakwa wi muhoro haria hothe ukiri ngai kunyita ugeni macio ni matimo na uyu haha niguo mutamburuko wa mohoro. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a na ke mutwathiriri na njira ya ciko etagwo Wanjiko wa Njuguna. Tukiambiriria munini wa muikariri giti wa kiama kia Jubilee David Murathe riu ni atheretie na kuga atongoria ria othe makoretwo makionia mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta mugongo matigetikirio gwikinyia mucemanio-ini uria ukahanika thingira-ini munini wa iregi wa Sagana county-ini ya Nyeri. Kiroko kia muthenya wa rucio niguo mutongoria wa bururi atanyitwo kugia na mucemanio wa mbere muoroto munene ari gucokaniriria muingi wa Mount Kenya. Nungari wa Kamau no uratuhingurira na ripoti ino. Ni mathaa maratarwo mbere ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ambiriirie micemanio na gikundi kimwe gia atongoria a gicigo kia Mount Kenya, no rugari wa ndeto ino ndurahua. Kiaria na njira imwe kwa imwe na ceceni ya Kameme TV, munini wa muikariri giti wa kiama kia Jubilee David Murathe augite President agacemania na atongoria aria tu matakoretwo makimuonia mugongo kuona ni aramenya haria arenda gutora gicigo kia Mount Kenya na bururi uri wothe. Na munene no ora decide no egweta na no ategweta. Okay? Na ni kuri andu ungita makwirie ngoro. No anyita hau? Ni kuri andu munene ndangenda ona makuhaniririe nao ni kuira ngoro tacio mwe matida uku makimuruma. Kurerikana mucemanio wa mbere ukambiriria kiroko kia muthenya wa rucio na President atanyitwo kwa bahema gicigo-ini kia Mount Kenya kwa ihinda ria makiria ma thikũ 3. Urarega gwitwo niki ko tangicokera wambe wiyurie watigwo niki. Na by the way ona ti andu ona matikirite 10 andu aria maratigwo nja. Okay. Ona matikirite 10 Nyeri ni wago umwe kaneri, Murang'a ni umwe kaneri, guku Kiambu ni umwe kaneri, Naikuru ni umwe kaneri, you know matikinyite 10 nyanje emwe ndire atiria iruga. Kuringana na Murathe matiramakio ni atongoria Tanga na gutire hindi magikorwo na thirito na andu makoretwo makirugama na kuruma mutongoria wa bururi king'ang'a-ini na ria ni maramunya atongoria Tanga makiendaga na matekwenda. Muthamaki witu Uhuru Muigai wa Kenyatta nyoi kuri araroria ruriri ruru na ndukanahenio ni mundu ati ndoyo uri areka. Uhuru ni mundu ukiraga uguo akamwiciria inyui na ageciria ruriri. Mucemanio uyu maitho-ini maingi uroneka togakorwo ari kiambiriria gia gucenjia huho cia kiuteti gicigo-ini kia Mount Kenya kuona kwa ihinda atongoria matikoretwo makiaria na mwario mwe. Tutigathi mucemanio ati nigetha tukiere Kenyatta ndwikite ona aca
tondu maria ekite ri tutimwirite ithuĩ tugathie kwaranĩria nake aikorwo hena kaundu turaigua hihi angi improve tumwire muthamaki haha ri haha no turie hihi wikiona nake atwire na nyonde na mwikiona tuka twi hamwe twikiona. Uteti wa mwaka wa 2022 o ndumwe no thi wa na mbere wa gicigo kia Mount Kenya ni mamwe ma maria mari metha-ini ya mutongoria wa bururi, na kuringana na riboti cia kwihokeka mucemanio uyu kahuthika ta cafia kuhingura icera ria mutongoria wa bururi gicigo-ini giki. Na okorwo wi kaundu Uhuru agatigira andu a Mount Kenya gakaririkanaguo ni BBI yahituka na niko hituka wabende arikia micemanio ino no watanyitwo guthurima tabarĩra ngũrani cio thi wa na mbere ari hamwe na waki wa ceceni ya mugithi mwena wa Chaka mubango-ini mugima wa gucokia reri ya Nanyuki, no agathurima waki wa barabara ya kilomita 84 ya kuma Keno, Sagana na Marua iria kahuthira ciringi bilioni 16.7, na oho waki wa barabara ya Maumau ya kilomita 540 iria rahutia kaunti ya Kiambu, Murang'a, Nyeri o ndumwe na Nyandarua neno ikahuthira ciringi bilioni 30. Ngiribotera Kameme TV, retora kwa neno ngari wa Kamau. Iyo ni riboti iria tukarumanirira nayo muthenya wa rucio, na nitwakorwo tugikumenyithia hihi niki gigakorwo gikihanika thiini wa mucemanio ucio uria ukahanika thingira-ini wa Iregi mwena wa Sagana. Tugithi na mbere, gikundi kia nyanake iria ikuinaga nyimbo cia gutugiria riboti ya BBI ni githararirie kwa hinda mucemanio wa munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto mwena wa Bama guku Nairobi, ari thiku imwe tu thutha wa gikundi kingi ota giki guthararia mucemanio wa mutongoria wa ODM Raila Odinga mwena wa Githurai kia 45 kaunti-ini ya Kiambu. Thegia wao Ruto ni athire na mbere na mucemanio wake na muingi kuria okiriire Raila Odinga kumana na miario yake agiukirira thirikari ya Jubilee ni kwaga kuhingia ciraniro ciayo kuri a Kenya. Mohoro wa Gunya ni mwandiki witu na niwe wina riboti ino. Ciko cia ngui na ung'ethaniri mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti na ithiĩte na mbere kwĩyumĩria mĩcemanio-inĩ ĩtiganĩte kũndũ ngũrani bũrũri-inĩ. O rĩrĩ ũteti na kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte cionekete kwambĩrĩria rĩ tene. Ũmũthĩ riuma itĩna rĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Dagitari William Ruto kũng'etherwo na gĩkundi kĩa nyanake iria ikuinaga nyĩmbo cia gũtũgĩria riboti ya BBI. Hĩndĩ ya mũcemanio wake wa mũingĩ mwena wa Bama gũkũ Nairobi arĩ thikũ ĩmwe tu thutha wa mũtongoria wa ODM Raila Odinga gũtũngio ũregani toyo mwena wa Githurai muthenya wa ira. Nataka niwaambie watu wa chama ya kitendawili wawache kutumia vijana vibaya. Vijana katika mji wetu wa Nairobi na Kenya wanataka nafasi ya kufanya biashara. Ruto na kuri uguo ni athire na mbere na mucemanio wake thutha wa githagathago giki kuri athire na mbere na kambeni cia gukuria na kunyitirira Kenya gikiro gia theka na hustlers, akiuga riri ni ihinda ria gucama utongoria wa bururi. Ni kupigana na ukabila pamoja na umaskini. Hiyo ndio adui ya mahasla. Hapo ndipo tunatafuta. Na mimi nataka niwaambie, mtu asiwadanganye. Inawezekana. Ruto na Arunake ningĩ nĩ mokĩrĩire mũtongoria wa ODM Raila Odinga na mbũtũ yake ya ODM kumana na ndũmĩrĩri yake mũthenya wa ira agĩũkĩrĩra thirikari-inĩ kwa kũhingia ciĩranĩro ciayo kũrĩ ya Kenya. Ũndũ ũmwe na mokĩrĩra riboti ya BBI makiuga ndĩrĩ na kĩguni o gĩothe ĩrarehera Kenya ihinda-inĩ rĩrĩ. Nataka kumwambia jamaa wa kitendawili, wakati alikuja Jubilee akasema ya kwamba Uhuru Kenyatta ni ndugu yake. Si alisema hivyo? Ni lini aligundua ya kwamba Jubilee haijafanya kazi? Ni lini aligundua ya kwamba stadium haijajengwa? Ni lini aligundua ya kwamba kazi milioni 1 haijapatikana? Awache utapeli. Kama ako na njama ya kuondoka kwa ile mpango wa kuwa na rais, aondoke polepole, awache kutafuta vijisababu. Mũnene wake Raila ũmũthĩ erekeirie mĩhang'o ya kũmatha ũnyiti mbaru wa BBI kũrĩ atongoria a makanitha
Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ũmũthĩ kũrĩa mathingatĩte kwaga kũhũthĩrwo nĩ ateti matarĩ na cioneki njega kũrĩa Kenya. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ũmũthĩ kũrĩa mathingatĩte kwaga kũhũthĩrwo nĩ ateti matarĩ na cioneki njega kũrĩ bũrũri o tiga kwĩguna o ene. Rĩrĩ mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karua eranĩire gũtabania kambĩini cia kũregana na riboti ĩno ya BBI. I call you today to appeal to you to join hands and support the handshake between President Uhuru Kenyatta and myself and the Building Bridges Initiative. I am here to appeal to you to be the Moses and Joshua of the Exodus and help our people overcome the scary giants on the way and get us to Canaan. Twĩtĩkĩra kũthikanĩrĩria ndagĩka ya mũthia gũtĩ mũndũ ũkaruta kura yaku mũbuko tũgĩikia kũrĩa tũkwenda na arĩa tũtarenda BBI tũkamĩrega rĩrĩ aru. Kwoguo nĩ tũthii kabora tũthikanĩrĩrie na twĩre thirikari ĩrĩa ĩku na twĩre president tũrenda campaigns peaceful na tũrenda tuone thigari ikĩrangĩra nginya mũndũ ũrĩa ũruga no tani ta Martha Karua. Ngĩribotera Kameme TV njitagwo Mohoro Wagunya. Munini wa muikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee David Murathe nĩ ateteire seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata igũrũ rĩgiĩ irũa rĩrĩa andĩkĩire President Uhuru Kenyatta rĩgiĩ riboti ya BBI thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Akĩaria na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na ceceni ya Kameme TV, Murathe augĩte atĩ maũndũ marĩa Kang'ata aririe nĩ marĩ na uma na arĩa makoretwo magĩka kambĩini ya BBI gĩcigo-inĩ gĩkĩ makoretwo magĩtindĩkĩrĩria mũingĩ ithenya-inĩ rĩa kũwĩiguithia. Oho Murathe nĩ athiĩte kana nĩ aheanĩte mũkana wa kuoera ikinya atongoria a gũthukio a kĩama kĩa Jubilee arĩa mahũgũkĩire kĩama gĩkĩ. Kimani wa Ngũnjiri nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Irũa rĩrĩa rĩrĩgĩte kwandĩkwo nĩ seneta wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata agĩtara President Uhuru Kenyatta wĩgiĩ riboti ya BBI gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ rĩambũrũrire ũrugarĩ mũingĩ gatagatĩ-inĩ ka atongoria na kũrĩa amwe mamũkĩrĩire na njĩra nene, no ndũmĩrĩri ĩrĩa yarĩ marũa-inĩ ĩronekana gwĩtĩkĩrĩka nĩ amwe a arĩa marĩ hakuhĩ na president. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee David Murathe ũrĩa ũkwaragia na ceceni ya Kameme TV akiuga atĩ mahĩtia ma Kang'ata marĩo ma kũrekereria irũa rĩu mũingĩ-inĩ. Kang'ata atige kũhũrwo tondũ Kang'ata araririe truth to power. Maybe method ĩrĩa arahũthĩrire ndĩrarĩ njega ya gũtwara maũndũ macio public, tondũ korwo maũndũ macio aigaga nĩ mũnene erire quietly maũndũ macio arire marĩ maũndũ mama. Na rĩrĩ ũteti wa mwaka wa 2022 ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a, ateti makoretwo magĩtuhuka mĩario ya kĩũteti, ĩmwe ĩkĩonekana kwagĩra president gĩtĩo. Murathe akiuga atĩ ihinda nĩ ikinyu president gũtacukia makinya kũrĩ arĩa marakĩra mĩhaka. Na actually tũrĩa arakaru mũno nĩ mũnene, tondũ mũnene nĩ aretĩkĩria andũ aya maingĩre kinya no mathiĩ kinya maingĩre na mũrango wa bedroom. Na ndĩramwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ tũrarĩtie ndĩmwĩra mũnene andũ aya kũndũ gũkũ nĩ gũkwenda discipline na gũkwenda law and order. Nao amemba kĩama kĩa Jubilee arĩa maheirwo itĩ ngũrani na njĩra ya gũthukio no ica ikuhĩ makoretwo makĩonania kũnyita mbaru ciama ingĩ makĩrwo atĩ cuma yao ĩrĩ riko rĩu. Mũndũ wothe nominated Omanga Mwaura Mary Senator na nĩ marathiĩ gũ support kĩama kĩngĩ acio nĩ tũkũingata. Na kana gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrĩ na thirĩ wa kĩũteti wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, kana hihi thirĩ nĩ wa mũnini wa president William Ruto. Murathe ndanahithĩrĩra ciugo ciake akiuga wendi wake ũngĩkorwo Raila nĩoerera kuma kũrĩ president Uhuru. Ithuĩ kĩrĩko gitũ gĩtiarĩ na mũndũ, kĩarĩ na rũrĩrĩ. It was a commitment ya two communities. Na ithuĩ tũtirĩ twatiga commitment ĩyo ya communities. No tũkorwo na thĩna na mũndũ, no ithuĩ tũtirĩ thĩna na Kalenjin nation. I think it is time Raila Amolo Odinga, right? At least agĩcokerio guoko
nigetha maundu macio tuire arwagirira ri atuonie uria angika. Murathe akiuria muingi kuregana na ndereti iria iratwarithio na mbere ni mwahu wa Tanga igie aria mari na aria matari. Uteti uyu akiugweta ari ugwati munene kuri thayo wa bururi. Narrative ino no haha haitu ehunjagio Mount Kenya na Nairobi ya Kianda, Rivaroli, Gorogani, Kirinyaga Road, you know. Andu no mwaka meyurie ciuria ici kario ithui tubataraga hwirũmbarũ ka narrative gaka kana kiritwo ni andu aya ni gagutukayukania na nikio mucemanio wa Juma ni mucemanio wa bata muno. Uteti ni utanyitwo guthie na mbere ukinyitaga thinga uria mwaka wa 2022 urathie na mbere ugikuhagiriria. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Gojiri. Thegio Kimani wa Gojiri, ni riboti iyo niyo yakorwo igituinikiriria ikerekaria mbere ria mutamburuko wa mohoro ni tugucokereria oro ringi thutha wa ihinda ritari coho. Tumeenda Murang'a County, tumezunguka Nairobi County, tumeenda maeneo ya Kisumu County, tumeingia hadi Siaya na Bondo kule. You have helped Kenyan communities every time you've played Lotto. Mimi na jamii yangu kuwarudishia shukrani kwa vile mmeweza kutufadhili na chakula. Asante sana. Leo imekuwa ni siku ya furaha sana. Tumepata thanks ambayo imekuja kwa wakati mzuri sana. Cheza Lotto unasaidia yule ambaye hana kitu. Asante watu wa Lotto. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Huyu ni Tina last week. Huyu ni huyo tu Tina this week. Kwani kuliendaje? Tina alichanuliwa na the huge GoTV Max discount. What? Aka upgrade to maximum entertainment for less. Sahi Tina anaget drama kibao ina telenovelas wiki nzima. Na 5 shows zake local from across the continent. Now listen. Cheza Kitina. Upgrade to GoTV Max for just 890 shillings. You get maximum entertainment for less. GoTV. Love it. Maisha ni ngumu sana. Hata tunaokopa kusongeana na watu hawa wadogo wadogo. Sisi ni wazee. Wakati wa corona maisha imekuwa ngumu kwa maana watu wako kazi, watu wengi walisimamishwa kazi. Nilikuwa nafanya kazi ya matunda ikaisha. Unajua si kama vijana tuko Kidale, tuko maubao mtaani. Maisha iko gumu, sisi ni wafanya biashara, lakini biashara zimerudi chini kabisa. Hatuna namna. Tumetembea Nairobi, tumezuru Murang'a, tumezuru Machakos na pia Narok, Kisumu, Siaya, Makueni na pia Kwale County. Na sasa hivi tuko hapa maeneo ya Mkuru. Leo takriban watu 1000 watakuwa wanapokea angalau kitu cha kutia mdomoni. Sasa tatu nimeshukuru sana sababu imetuangalia kwa huruma, imetupatia chakula. Na hakuna kama tatua tatu. Vijana mjoin hiyo kitu mpate kweli, hapo ndio kuna siri. Kumoka ndio option pekee. Tatua tatu tu wametusaidia sana South B leo. We are very grateful. May Allah bless them. May God bless them. May help my destitute children, destitute homes. May God bless them abundantly. May everybody know that Tattoo 3 is a good thing. Hihi wena kiuria kana woni wigie umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Nitwarikia kuoya nditi tucokererie oro ringi tuthina mbere na mutamburuko witu wa mohoro.
Minister wa Githomo Professor George Magoha ni endekithĩtie gũcokio gwa iboko mathukuru-inĩ nĩguo kũrũnga mĩtugo ya arutwo arĩa marerĩkana gũkĩra mĩhaka. Magoha aheanĩte rĩendekithia rĩrĩ nĩ ciĩko cia arutwo cia gũcina mathukuru na gũthũkangia indo, ũndũ ũrĩa ũrarehera aciari na thirikari ngarama nene. Riboti ĩno tũharĩrĩirio nĩ Ngina wa Wandurwa. Cia o muthenya cia mĩaki mathukuru-inĩ ti ũndũ mũgeni gũkũ bũrũri-inĩ. O mwaka thukuru nyingĩ igĩthiĩ hathara ĩtangĩtarĩka, nao aciari makĩrika mĩhuko kũrĩhĩra ngarama ĩno nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ciana ciao no irathoma. Kaingĩ mĩtino ĩno ĩkoragwo ĩthugundĩtwo nĩ arutwo arĩa rĩu kũrerĩkana nĩ makĩrĩte mĩhaka. Minister wa Githomo George Magoha rĩu akĩendekithia gũcokio kwa iboko mathukuru-inĩ arĩ ta njĩra ya kũrũnga mĩtugo ya arutwo. I hope that in future capital punishment will be reintroduced back in schools as long as it is properly used. For the female child, you shall use the hand, extended hand. For the boy child, the very well formed backside. And the stick to be used should be standardized so that the child can, the idea is to inflict a bit of pain so that the child can know this one is a no-go area. Magoha ekwaragia o thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyambururu ũrĩa ũrĩ mwena wa Kitutu Chache kaunti-inĩ ya Githii, akiuga arutwo arĩa mekũnyitĩkana matigũkorwo na mũnyaka kuona maingatwo thukuru kũrĩa mathomagĩra gũtirĩ thukuru ũngĩ ũkametĩkĩra. To send a very firm circular to all head teachers that no child from schools which have been closed due to banning should be readmitted in any other school. So that if you think you are going to ban this one and you go to another one, then you ban that one, that is not going to happen. Oho akiruta mukana wa arutwo gwĩtĩkĩrio gũkorwo na sanitizer thukuru agĩkũa ciaya gũkorwo ikĩhũthĩka na njĩra iria itagĩrĩire. This must be confiscated from the children because they can use it for two things. One, to start fires. Two, to get intoxicated and do other things. Kuri arĩa makoretwo makĩhahama arutwo kĩmwĩrĩ rĩu matirĩ na mũnyaka. Magoha akiuga gũtirĩ ono ũmwe wao ũkwĩrisha guoko kwa watho. Because we can't allow this to happen. Even if it is the girl's father or uncle and they want to settle traditionally, we don't want the traditional settlement. Do you understand? We want the matter to be settled in court so that the person can rot in hell for some time. Ihinda-inĩ rĩu agĩtĩtĩrithia atĩ igeranio cia KCPE na KCSE igathiĩ na mbere o ta ũrĩa ibangĩirwo mweri-inĩ wa gatatũ. Nĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Hihi we nĩ ũretĩkĩrania na Professor George Magoha gũcokereria gwa iboko mathukuru-inĩ? Nyandĩkĩra macokio maku nĩngũkorwo ngĩthoma tũtanatiriha mũtambũrũko witũ wa mohoro. Tũgĩthiĩ na mbere, aici a mahiũ rĩu nĩ makungĩtie wara na gũthundũra njĩra ingĩ cia ũici wa mahiũ kũrĩa matigĩte aikari ya mwena wa Makuyu kaunti-inĩ ya Murang'a magegearĩte thutha wa gũkora ngũrwe ciao ciĩtwo gũkĩrĩkana iramba kũheo njohi nĩguo itikae kũgamba mbere ya ciĩtwo. Ona makanitha matitigĩtwo na thutha gũkĩrĩkana aici aya maratua mirango na gũcoka kũrĩa sakramenti na ndibei. Ũndũ ũyũ nĩ ũtuthũrĩte marakara maingĩ kũrĩa aikari aya makĩũria maabithaa ceceni ya borithi ya Makuyu kũgĩa na ũigĩrĩrĩki mũingĩ ũtanoya watho moko-inĩ mao. Amwe kinaya aya nĩ maramenyekana. Aikari a mwena wa Makuyu, Ciumbo hamwe na matũra marĩa marigicĩirie no gũkaya marakaya kumana na wongerereku wa ciĩko cia ũici wa mahiũ na gĩkĩro kĩnene mĩena ĩno kaunti-inĩ ya Murang'a. Gĩko kĩa ica ikuhĩ nĩ kĩrĩa kĩmatigĩte mathamĩtie tũnua nĩ thutha wa gũkora ciugũ cia ngũrwe irĩ ũtheri thutha wa kũiywo nĩ aici a mahiũ mathaa-inĩ ma ũtukũ gũkĩrĩkana iraheo njohi mbere ya ciĩtwo. Na ngũrwe roka magathiĩ makagũra njohi gaka kanyamũ gakaretwo kanuthu ĩgekĩrwo mũgate-inĩ ngũrwe kaheo. Ũguo within ndagĩka 15 ngũrwe ĩgakorwo ĩrĩte atĩ ona ĩngĩnyitwo kũgũrũ ĩkururio ngũrwe ĩyo ndĩngĩgamba ona hanini. Nginya andũ akũrũ biũ ta mũtumia ũmwe arairwo tũkũrwe tũnana na nĩ mũtumia mũkũrũ ũngĩ nake arairwo nginya irio arugĩire twana twake. Warĩithia tũgũkũ twaku nĩgetha ũteithĩke tũrĩa ũrĩnyita
nigetha ukendia riria mwana aracoka cukuru ugakora hatire. Aikari aya no mahithurĩtie atĩ mĩciĩ ĩno no ĩramagagia na gũtua mĩrango ya kanitha kũrĩa maranyua ndibei na kũrĩa sakramenti, gũkũ magĩthiĩ na mbere na kũiya indo cia riko iria mahũthagĩra kũruga nacio, na ũguo gũcũngĩrĩria gũcithamĩria nyũmba thĩiniĩ kũrĩa maracihingĩra kuo. Nginya thaburia mundu araraga nacio harĩa irĩ na ũrarutĩra wĩra hanene. Ona kuo kanitha ciothe rĩu gũtirĩ kanitha ĩtarĩ njie, gũtirĩ na itĩ ci kanitha-inĩ, rĩu ndiũĩ kana andũ marĩthomaga maikarĩire floor. Agĩkũmithia ciiko ici na njĩra nene, MCA wa mwena wa Makuyu Stanley Mburu nĩaugĩte ena marĩtwa ma andũ arĩa marekũĩrwo nĩo maratabania waganu ũyũ tuko, na ũguo nĩ megũkorwo magĩikio ngono ica ikuhĩ nĩ maabitha borithi ceceni-inĩ ya Makuyu nĩguo monanwo nao nĩ watho. Na OCS nĩoiga nĩekwambĩrĩria kũmathũrima ũmwe kwa ũmwe nĩgetha amenye mienendo yao, na kũrĩa wananchi moiga kwena hideouts kana den cia mikora ĩyo, nĩiga we mwenyewe nĩekũmake patrols atigĩrĩre ũhoro ũcio wa mikora gũkorwo ĩkĩhitha kũu nyũmba-inĩ iria itarĩ nene, nĩ matiga kwĩhitha na security nĩ yacoka nomo. Rĩu aikari aya nĩ morĩtie maabitha a borithi kũhũra mĩriũngo mwena ũcio nĩguo kũhukia kaimana waganu ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, gũkũ makiuga maga gũtĩĩa rĩendekithia rĩao maritabanagia mĩrũrũngano o mũthenya nginya rĩrĩa magetĩkĩra kũhukia wĩkinaĩ ũyũ. Haya, tuthi na mbere na riboti ĩyo ĩngĩ ĩgĩmainie na gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19 na andũ mũgwanja, kana tũgĩtigana nayo andũ mũgwanja nĩo maikĩtio ngono mwena wa Kapedo kũrũmĩrĩra birigiceni ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mwena ũyũ ya kũhĩtana na ekinaĩ arĩa makoretwo magĩtabania tharĩkĩra kũrĩ mũingĩ wa mwena ũyũ. Nĩ birigiceni ĩingĩrĩte thikũ ya 10 kuma rĩrĩa yambĩrĩirie, thirikari ĩkĩranĩra kũhĩtana na ekinaĩ aya nginyanagia kaunti iria irigainie na itũra rĩrĩ rĩa Kapedo. Wa Ng'ombe wa Maina nĩwe wĩna riboti ĩno. Mathaini manini tu thutha wa MCA wa Sirare kaunti ya Baringo Nelson Lotera kũrio ikinye wabici-inĩ cia DCI mwena wa Naikuru, ũmũthĩ Lotera hamwe na wakiri wake Gordon Ogora mauma wabici-inĩ ici kwandĩkithia ndũmĩrĩri ĩgĩmainie na ngahĩha iria irathiĩ na mbere mwena wa Kapendo kaunti-inĩ ya Baringo. Kũringana na wakiri Ogora, Lotera ndaramũkĩrĩte ihoya rĩa thirikari rĩa kwĩneana wabici-inĩ cia DCI, akiuga nĩ riboti mamũkĩrĩte nenda-inĩ cia kĩrĩu, akĩongerera kuga rĩu Lotera nĩorĩtio gũgacoka wabici-inĩ ici tarĩki 28 mweri-inĩ ũyũ. Basically they wanted to know whether he has got any information on what had happened, or basically what is happening about the insecurity in Tiati area. He's given his bit of information and recorded a general statement. Mũthĩ wa ira mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari nene gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley George Natembea nĩ arahithũririe atĩ kũrĩ na ateti makoretwo magĩcũgĩra ngũĩ na makĩria kũgũrĩra ekinaĩ ya matharaita. Riboti ĩrĩa wakiri Ogora augĩte matimiamũkĩrĩte kuma kũrĩ rũhonge rwa DCI. They were looking for him as a leader, as one of the MCAs in that particular area. And mostly when investigating matters of such magnitude, the first people or the first resort, they will always have to the leaders, and that's why he was being called as one of the MCAs of the area. Wakiri wa Lotera nĩ ateteire Lotera hamwe na mũmbunge wa Tiati William Kamket igũrũ rĩgiĩ ngahĩha ici, akiuga marethanwo nao kumana na rĩtana rĩao rĩa njĩra ngũrani cia gwetha kĩhonia kĩa ngahĩha mwena wa Tiati. One of the reasons I would explain to you why my client and the area MP are being mentioned every now and again, because they are the vocal voices for the rights of the members of their constituency and the members of their ward. Mwena-inĩ wake Lotera nĩeranĩire kũnyitanĩra na thirikari harĩ kũhukia ngahĩha cia mwena wa Kapendo na oho kũregana na riboti cia gũkorwo agĩthaya ekinaĩ na matharaita. I really get disturbed when there's issues happening of that great concern, and we are all going to work together with the government to ensure that we are going to reach a solution.
maya magithiaga na mbere nake mũmbunge wa Garissa Township Adan Duale nĩ athiĩte na mbere na gũthingata thirikari ĩtĩkĩre kũnina ngahĩha iria cithiĩte na mbere na kũyumĩria mĩhaka-inĩ ya kaunti citiganĩte rũgongo rwa bũrũri. Ni lazima serikali kwanza ishauriane, ikae na viongozi na watu wafugaji ili tupate amani ya kudumu. Hamwe na uguo thirikari nĩ yũrĩtio gwĩka birigiceni kaunti-inĩ ya Laikipia ya Ishia mahiũ arĩa nĩo macũngĩrĩirie ũhagũku wa ũgitĩri mwena wa Kapendo. Mũmbunge wa Laikipia North Sarah Korere augĩte atĩ rĩu amwe wa arĩa maratabania njũragano Kapendo morĩire kaunti-inĩ ya Laikipia, na uguo nĩ kũrĩ na ũhotekeku ũhagũku wa ũgitĩri ũtambe nginyagia kaunti-inĩ ĩno ya Laikipia. Tunaambia serikali in advance, tafadhali, we want protection. We want our people to be assured of their security and the security of their property. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina. Tuthumure oro rĩngĩ, ndũgagĩtĩkĩre gũbacia mĩtambo, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria oro rĩngĩ. Tũthiĩ na mbere na mũtamburuko wa mohoro. Nyumba njega yonekaga na mabati marĩa gitĩtwo namo. Mabati mega nĩ marĩa makoragwo mathondeketwo me ma gũtũra na magemu. Tũthondekaga mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mabati ma gũtũra mĩaka mĩingĩ na mathaka. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watu nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati, tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates ona nginyagia nyũmba nene cia makambuni. Ithuĩ Penta Mabati tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Kũgũra ũrabatara kũrĩha 50% deposit, balance ũkarĩha twakinya mabati haku nja. No tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrendia profile mabati na thogora wa offer wa ciringi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Menya wa muthi twina successful bidder Damaris Wanjiko Kahunyo kuma Duberi. Nena mbere kwa thina ya mwanya wa ũrahũthĩrire 2,492. Wĩna mbeca icio? Siho. Ndũgĩcirehe. Cine no nĩ mĩtĩrĩ na 400. Rĩu ndĩrenda ũkũhe receipt ya nduthi yako. Nyita haha. No ũkona nduthi na ndũrĩ vungũro. Ndũgĩkamate. How low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ. Kinya. Bid now. Cherera rurenda rwa howlow.auction kana pay bill number 77892, account number wekera bid yaku ya thina ya mwanya na ha amount ikira kivao yani 20 bob. Wenda kũgũra mũgũnda mwega na thogora mwega, ũka Jinland Housing Development Company arĩa rĩu makũreheire mĩgũnda ya Kĩrĩma Mbogo na ya Athi na Juja Farm. Mũgũnda wa Kĩrĩma Mbogo wĩ kilomita 25 kuma Thika Town na wĩ area ya 14 Falls. Broti nĩ cia 8 acre na thogora nĩ kuma 150 nginya 250. Nacio broti cia Juja Farm nĩ cia mũigana wa 40/90 na thogora nĩ 250, 220 na 270. Jinland nĩ manyitanĩte na Equity Bank gũkũhotithia kũrĩha broti yaku kahora. Wanabatara kũiga deposit ya 50,000, balance ũreke kwambĩrĩria ciringi 11,000 o mweri kana 2,740 o kiumia gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Wĩhĩke ta rĩu Jinland mena offer ya gũitĩra agũri mbere 11 ya mahiga broti-inĩ ciao. Mĩgũnda ĩno yothe ĩna title deed. Thimũ nĩ 0742819000 kana 0724252828 kana macera wabici-inĩ cio Meridian Petrol Station Githurai 44 barabara-inĩ ya Kamiti Road. Jinland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Kuma riũa rĩkĩratha tũkarora Kĩrĩnyaga tũgathatha ya nyene
nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ. Tũkaunanĩra njũng'wa na atongoria, tũkarung'a ndeto cararũkũ iria hiũhĩtie ciande bũrũri-inĩ. Rĩrĩa auga dynasty na hasara rĩ, nĩ kuga ithuĩ na arĩa. Narĩo ime rĩtanaitĩka, tũgakũrehera arigitani. Allergy nĩ mwĩrĩ waku ĩkĩrũa na indo ingĩ. Onjoria. Ũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ na mwena-inĩ wĩgiĩ gwĩbanga na kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ nĩ kwanjĩrĩria thaa ici na kĩrĩa kĩnini ũrona. Andũ a gũtũhe mwĩhoko. Mũthuri mwega na mũtumia mwega hakiri-inĩ ciaku. Na atarani magatũhe njanjo ya mũtũrĩre. Tha nĩ wa Kristo. Na Jesu augire atĩ I will build my church. Na tũkĩinĩkĩrĩria kiumia mũthĩ wa gatano, tũkagwa kĩharo, tũkebarita in style. Ayetonde suga mami mukawa kiari. Oya tuogotika murata watu. Kwĩhitha. Tũcemanie rĩkĩratha, o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, kuma riũa rĩkĩratha, o nginya rĩa hiũhia ciande. No rĩrĩa rĩmwe ta kanua maina kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ. Nĩtũgwa gĩcua kĩrĩu kuma county ya Nyandarua na no tũgũtonga in Jesus name. Haya, thengio muno makiria ni kunyitanira hamwe na ithuĩ tugacokereria oro ringi ngoro ngithoma ndumiriri ithatu tuthina mbere na mohoro maitu. Kana hihi we ni uretikirania na gucokio gwa iboko thukuru-ini gitash urauga ona mena ibande ni ciana hakiri aya tiari twari nao andu agatene. Mundu ugwitwo Simon wa ndagika wanja kanini urauga I think ni poa zirudi bora wasipitishe mipaka nao ma student waache kuchoma shule. Simon wa ndagika ciana ifati ifoko wega fio. Maurice Pius na kerauga muno ni matandikwo thomemwe. Mundu ugwitwo Mary Muthoni nawe urauga ifoko. Simon reke ciana ifundithio mitugo riu buruduta na njage kiboko inafaa kurudi kabisa. Andu othe marakiuga ifoko icokio. Lucy wa Gacui ni hakwa ni nguona kagĩrĩire tondu hindi itu ni undu wa kuhurwo ti twi thukuru ni twari na mitugo. Haya, thie na mbere na gutwandikira ni tugukorwo tugithoma ndumiriri ciaku na mawoni maku megimaini na kiuria kiu. Tugithi na mbere andu 99 ni mekiritwo mukonde gukorwo marwarite murimu wa COVID-19 ihinda-ini ria mathaa 24 mahituku. Guku andu eri makiurwo ni mioyo yao kumana na murimu uyu ihinda-ini o ta riu. Ndumiriri iria erekereirio ni ministry ya ugima wa mwiri yonanitie ati ithabu ria arwaru riu rirugameire andu 1,422 guku bururi-ini. Kaunti ya Nairobi no irathie na mbere na gutongoria na andu 57 aria magumirwo ni murimu uyu wa COVID-19. Kurumirira wagagu uria ukoretwo wa uhaguku wa ugitiri icigo-ini itiganite ta Kapedo na mwena wa Mandera kuria arutani makoretwo magitharikirwo o mari mathukuru-ini. Riu kiama kia arutani gia KUPPET ni kiugite angikorwo ugitiri wa arutani ndukugacirithio, arutani maheo mishinga magaikaraga nayo riria mari mawira-ini mao niguo makahota kwigitira undu umwe na kugitira arutwo mari thukuru-ini. Wanjiru wa Foro na ndito eno. Uhaguku wa ugitiri miena itiganite ya guku bururi-ini ni undu hutĩtie arutani na njĩra nene thutha wao gukorwo magitharikirwo mari wĩra-inĩ wao. Arutani kuma rũgongo rwa bururi na mwena wa gĩcũa-inĩ makoretwo magithagathagio ni cia mahiũ kana itoi, undu uria kiama gia KUPPET kiugite no nginya umurikwo.
Nĩ kũrũmĩrĩra tharĩkĩra na kũragwo kwa arutani kĩama gĩkĩ kiugĩte angĩkorwo ũgitĩri wa arutani ndũkũgacĩrithio rĩrĩa marĩ mawĩra-inĩ mao, arutani maheo mĩcinga ya kwĩgitĩra o ene na arutwo rĩrĩa marĩ mathukuru-inĩ. Pockets of insecurity. Teachers must be trained and provided with guns, because you cannot confront a gunman with a chalk. Mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Moses Ndurima augĩte ũndũ ũyũ nĩ gũkorwo ũrĩ wa ũguni mũnene kũrĩ arutani harĩ kũng'ethanĩra na arĩa maramatharĩkĩra. When you take a teacher to insecurity prone areas, that teacher will constantly live in fear. But if the gun is hanging on his back, even the bandit will know that guy is no go zone, and they will take the second thought before they make mistakes. Na harĩ ũhagũku wa mĩtugo ya arutwo mathukuru-inĩ, kĩama gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie kũnyihio gwa thukuru cia gũkomwo nĩguo aciari makanyitaga itemi harĩ kũrũnga mĩtugo ya arutwo rĩrĩa marĩ mathukuru-inĩ. We have realized that there is no complementarity between the efforts of the teachers and the parents, because once the learners leave for boarding schools, they come after 3 months, and now when they come back, they are just foreigners to their parents. Maya mokĩte ũrĩ nakĩo kĩama kĩa NAT kĩhete kamĩtĩ ya wandĩkani wa ũrutani nĩyo TSC thikũ 7 ihingie ngirimiti ya nyongera ya mĩcara yao na gĩcunjĩ kĩrĩa maiguithanĩirie. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro. Sababu utaona Gĩthurano kĩa nũ ũkuoya ũtongoria wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana gĩgatabanio mũthenya wa rũciũ, kũrĩa kũrerĩkana kĩhota gũkorwo na ũcindani gatagatĩ-inĩ ka magavana a mwena wa Tanga. Gĩtawa Wanjikũ na ndeto ĩno. Kĩrahanĩka thikũ nini thutha wa kamĩtĩ ya IEBC kũrĩkĩrĩria mĩhang'o ya ũthũrĩmi wa thaĩri cia kura ya maoni na kwandĩkĩra mbunge ciothe cia kaunti makorwo makĩmĩarĩrĩria ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3. Na gũkorwo magavana makoretwo makĩgucania na thirikari nene nĩ ũndũ wa kwaga kũrekereria mbeca cia kaunti, kambeni ya ũcenjia wa gatiba kũgerera BBI waya gũkorwo nĩguo ũkamũra mũhotani. Whoever becomes the chairman of the COG is a person who gets to move around the country a lot, is a person who gets to get involved in the daily running of the COG and interact with governors on a personal level, understand the politics on their county governments, and understand what dynamics are affecting what. Kũhĩtũka kwa rĩendekithia rĩa watho rĩa gũcenjia icunjĩ imwe cia gatiba, ũkagacĩra wahĩtũkio nĩ mbunge cia kaunti itanyihĩire 24 na gatagatĩ ga Kieleweke na Tanga ũrĩa ũgacinda gĩthurano gĩkĩ, ahota gũkorwo na uge wa ũrĩa ndereti ya BBI ĩgatwarithio mbunge-inĩ cia kaunti. So this is a process that should not be taken lightly. It's a process that I believe the handshake is going to invest very heavily on. You know how much influence that governors do have over members of county assemblies. Right now the bill, the signatures have just been approved, meaning that the bill is now supposed to be discussed within county government, county assemblies, where now MCAs are tasked with either passing or rejecting the same. Governor wa Kakamega Wycliffe Oparanya nĩarĩkĩtie itĩna rĩake rĩa kerĩ harĩ ũtongoria wa kanjũ ĩno. Fortunate if the control of the COG is taken away from the hands of the government, but then that does not hinder the moving forward or the execution of government agenda across the counties. Arĩa maramereria matagĩturwo gĩkĩ nĩ Governor Salim Mvurya, Anne Waigũrũ, Jackson Madago na Martin Wambora, no Kivutha Kibwana nĩeheretie. Gĩturwa kĩa mũnini wa mũikarĩri kĩgucĩrĩirie Governor Anyang' Nyong'o na James Ongwae, kĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ gĩikarirwo nĩ Governor Mwangi wa Iria. Arĩa maretha gĩtĩ kĩa mũhũri mũcarica nĩ hamwe na Governor John Lonyangapuo, Stephen Sang na Mũthomi Njoki. And I want to thank you and welcome you. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Thengi mũno makĩria tũgakĩingĩra iharo-inĩ citũ na mũthako wa karate nĩ ũmwe wa mathako marĩa makuruhanagio na mĩtugo mĩega na kũrũnga athaki mĩgendere. Cemania na kĩrabu kĩa Young Dragons kĩrĩa gĩkoragwo mwena wa Makongeni Thika kaunti-inĩ ya Kiambu na kĩrĩa rĩu kĩrahũthĩka kũhonokia ciana kuma mawaganu-inĩ. Riboti ĩno tũkĩharĩrĩirio nĩ Kuria wa Gĩcimũ.
Elizabeth Rukwaro akoretwo muthako-ini wa karate gwa kahinda ka miaka 40 na uria riu ni murutani munene wa muthako uyu wa karate. Arutwo mambagiriria mabundithio kuma mari a miaka 3 na noyo timu ya mumwe iria koretwo ikirugamirira bururi mbitikaine citiganite thiini wa thi. Mwaka uyu rathirire 2020 February corona itanaingira tugitwo ringi India Africa Asia Championship tugiukana out of the 7 trophies iria ciarĩ kuo tukire na 5 na gold ni ithuĩ twarĩ na nyingĩ tondu twarĩ na gold 35 na silver 11 tutiarĩ na bronze yone imwe. Na kuona ni muthako fataraga murutwo kuhuthira meciria, murugamiriri munene wa thukuru uyu wa Sunrise Joyce Murafu arauga ati ukoretwo kinora arutwo meciria na njira nene. Kuma hindi ya covid ni turaffectirwo turi andu agima na turi ciana na koguo twacoka cukuru ni tweciririe undu uria ungiamba gucokereria ciana tuma prepare psychologically na tukiona ni muthako wa karate koguo na tondu ucio nduragibatara ni mara keep social distance koguo riria mokire ni makoretwo machangamkite muno na ni muthako makenagia muno na undu uria ungi ni tondu nake twi coach very friendly ni ariritagi wega ciana ici citithakagira just level cia thi ni mathiaga nginya nja wa bururi. Rukwaro augite ni hari bata mathukuru kuhimbiria muthako uyu wa karate na niguo kunyihanyihia ciiko nyingi arutwo makoretwo magika citari njagiriru. Tugienda cukuru yothe kundu guothe everybody train karate tondu na nona tariu cukuru icio raigua ati anga ni kuri ciana kaigua ni cia riot cukuru ciana kaigua ni cia cina cukuru ndugakora discipline wise me sawa riu ningi ona mathomo ciana icio cia karate no cio itongoragia koguo twina undu wa kwitira muthako wa karate ni tondu ni muthako mwega ningi ni muthako rahe ciana citu exposure ona guthi gucemania na ciana iria ingi mabururi ma nanja. Kuri uguo ministry ya mathako ni uritio gucokia mamwe ma mathako mathukuru-ini kuona mathako matwaranaga hamwe kwa hamwe na mathomo. Football ni kuri contact tungiaria ma rugby ni kuri contact but karate no tumithake gutari na contact. Riu atuhurumie nigetha ciana ona unrest yo iroka cukuru ukakora ni marayotire cukuru ni magomire ni macinire cukuru ithuĩ tukwirutira twetikirio tungiheo chance toria donire India mithako ikoragwo tari subject uria ungithomithia mathabu English mithako ikoragwo iri ta subject. I love karate because it is all about discipline. It has enabled me to get scholarship in this school because Madam Director pays for me everything. Timu ino ya Young Dragons marĩ na matanya ma gutetera utongoria wao thiini wa thi mbĩtĩka iria cikaharĩrĩrio bũrũri-inĩ wa Amerika mweri wa kana mwaka ũyũ. Ithuĩ tũrathi ku defend tũrabatie guthi USA na no tũrakĩrwo mĩbango ĩyo no irathi na mbere tũtiũĩ na itũ ihana ta must guthi tono nginya tuthi tuka defend to tũngĩaga guthie mwaka ũyũ haria covid ĩgũthire na kũhorere tũngĩaga guthie tuku disqualify mĩaka ĩngĩ 3 tutako participate ĩngĩ tournament ĩngĩ nene koguo nĩ tũrehoka Ngai maũndũ mahorera rĩ nĩ tũgũthie. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kuria wa Gicimu. Mbĩtĩka cia mũcagũrano cia rũhonge rwa borithi ũndũ ũmwe na rũhonge rwa mbirarũ mathenya kana mahenya ma gũtua ng'ongo ikahanĩka mũthenya wa rũciũ. Mbĩtĩka cia borithi ikahanĩkĩra kĩharo-inĩ kĩa Ngong Race Course gũkũ mbirarũ magĩteng'erera Moi Air Base. Njorua wa tene thĩinĩ wa thĩ Geoffrey Kamoror wa rũhonge rwa borithi nĩ agacokereria thutha wa nguraro ya ihinda. Mahenya maya marahũthĩka kũharĩria teng'eri nĩ ũndũ wa mahenya ma RAC mweri twerekeire mwena wa United Arab Emirates. Tũgĩthiĩ na mbere ihinda rĩa kĩrabu kĩa Manchester United gũthiĩ na mbere na gũtongoria ligi nene ya Ngeretha nĩ rĩrarũgamirio